kono turirikane kahinda kari tugika campaign munene neranire ati wona thirikari ya UD na Kenya Kwanza yaingira ni kahota guteithiriria airitu aria me thukuru no horo wa sanitary pads na sanitary towels na aria mari njera atumia aria me njera na andu aria mena mohuthu ta young mothers aria mangiko makihinyiririka maisha. Kiu ni kiraniro kieranirwo ni munene wa bururi na kuri mikakati ikitwo ministry ya gender ni koretwe ikiruta wira hamwe na ministry ya githomo ko make sure ati sanitary pads ni iraheo mathukuru kuhitukira kwa women reps ya ingi counties. Koguo ungirora ni uko na women reps ni rimwe ni marakorwo na sanitary pads riria maneo na tungiuga sanitary pads icio ciongererwo budget iyo yongererwo nigetha cikinyiririo mundu wothe tutigakorwo in this day and time no tukorwo na iritu marauma cukuru maraga guthie cukuru itwana tunini tukaga guthie cukuru ni undu wa kahinda hindi ria maragia na menstrual period iyo ya thiku ta 5 tondu gute wiki ngima kwa murutwo ni gute githomo kiingi muno. Koguo wona provision iyo yatuika frequent ni guteithia nigetha ciana itikaumage kirathi na kwina biru onera yarehetwo parliament ya uhoro wa ko make sure ati ni twa entrench in our law support iyo ya sanitary pads na wona riria iririka ni kurikorwa ati riu hindi no no tuge ati ni twa me entrench gisheria na ni responsibility ya thirikari ko make sure ciana citu citiraga sanitary pads. Wabere ni gucokia ngatho muno he honorable senator Veronica Maina ni gwiciria mbeu njithi na muno mwiciria thukuru we witu tuthomeire wa turuturu na to turuturu peke yake to ni acerete mathukuru ma kigumo maiganona na akanyitirira na njira nene na makiria mothe ndarutite ni gukorwo ena cio uria tukioi nominated senator ingi matiko na kigina no ni wendo wa gukuria na kuona mathukuru maitu magithie na mbere. Ni tuonete wendo uria enaguo makiria hakuona ikundi cia athuri na atumia agicinyitirira tukirikana gikundi gia kahariro kia ngurwe gia athuri na gia atumia okite na akanyitirira na njira nene ma agatunga mukono ithuĩ twĩ mbeũ njĩthĩ aria twĩciragia gucoka na mĩciĩ na kunyitirira kuria tumite na agoka agatuteithĩrĩria agoka na irio cia ngũrwe icio na agoka agatũrathima na akarathima athuri acio tugacokia ngatho muno on behalf ya ikundi icio. Wakeri tucoketie ngatho muno gwi senator ni witikira guka gutuhe mataro mbeũ njĩthĩ na makiria aria aingi moreire njohi-ini guka kugeria uria agitunyitirira na mithako na programs iria iteithitie impact nene itura ritu ria kigumo. Kwa hinda rigi ithuĩ tureka CSR programs ni programs iria irateithĩrĩria kambuni ya Kakuzi na muingi gukorwo magikuhanĩrĩria na njira ya uthii wa na mbere. Actually Kakuzi ni merigite gucenjia brand riu marehita Kakuzi growing together na gutire hindi ungikura na andu hamwe na andu acio ndurenda kumenya mathina mao, andu acio ndurenda kumenya uria maraikara, andu acio ndurenda kumenya uria mangika nigetha meteithie na nikio gitumite riu Kakuzi maimere wabici makorwo na wabici na mawira ta maya turaruta nigetha tukorwo tugiteithania na muingi. Guku tugukite ni undu wa ihoya ria Senator Veronica Maina ni okire na agiteithiriria gwaka kirathi na toguo moigua Kakuzi riu iraiga Kakuzi growing together aikorwo mundu Madam Senator ni aka kirathi na yo Kakuzi ikarwa ni kaundu kari kwingika na nikio muthi tugukite twarehe locus 50 na ite 50 na sanitary ta ngirie mwoguo ni undu wa gutigirira ati airitu aitu ni maikara wega mena ugima wa mwiri na njira ya kumateithiriria na tauro ciao ni undu wa njira ya mwiri. Otoguo tu ndokurora kairitu nacio imwana twacirehere mathamuni nigetha tutigirire onao ni makigea na utheru na to guku nitukoretwo tugithie ni twirigita ri guku kigumo ni tuthiete cukuru wa Kahumbu ni tuthiete Kimutho ni tukite guku na ni twikite maundu maingi ona ku donate makorofia ni tu donate mite ya makorofia ni tu donate locus ni tu donate desks ni tu donate matangi ma mai. Actually
Teithagĩrĩria ngurubu kwĩnyitirĩra. Tarĩu nĩtwĩrĩgĩte gũkorwo na program ya gwakĩra atumia mariko, na so far nĩtwakĩte mariko marakuhĩrĩria 1000.